kwiragwo ka muingi koyaga thiri na thutha wa ungania wa thairi cia kuhitukia riboti ya BBI kurugurio kiumia kihituku. Riu Atongoria ni maunikite icigo iria moumite kuha muingi kunyita riboti ino mbaru, na oho hari ungania wa thairi mirioni imwe iria irabatarania hari mogaruruku maria mendekithitio hari gatiba iria turi nayo. Kaunti-ini ya Murang'a muhuri mucarica bunge-ini ya Senate Rĩũngũ Kang'ata na mũmbunge wa Maragwa Meri Waithera ni marugũririe ungania wa thairi kaunti-ini ino mwena wake no gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Maragwa, kuria moririe muingi gwĩtĩkĩra kunyita riboti ino mbaru amu ĩrĩ na moguni maingĩ kũrĩ muingi wa Mount Kenya na bũrũri ũrĩ wothe. Andũ othe metĩkĩre gũthoma na nĩ tũkũrehe mabuku maya na nĩ mambĩrĩirie gũkinya. Niĩ nĩ heanĩte makĩria ma copy 1,000 na nĩ tũgũthiĩ tũkĩheaga andũ tondũ kũrĩ na andũ mararega no wa moria kĩrĩa gĩ thĩinĩ matiũĩ. Rĩu ũhoro wa minimum guaranteed return thĩinĩ wa ũhoro wa arĩmi arĩa marĩmaga kahũa, arĩa marĩmaga macani, arĩa marĩmaga iria, rĩu nĩ ũrongeirwo thĩinĩ wa katiba. The new article 11A ya katiba rĩu nĩ yarehire ũhoro wa minimum guaranteed return, na ũndũ ũcio nĩ ũgũteithia arĩmi aitũ mũno in case document ĩno na hĩtũke. Atongoria aya erĩ maugĩte andũ mangĩiguithaniria harĩ kũhĩtũkia riboti ĩno bũrũri no ũhonokie kĩgĩna kĩnene kĩa mbeca iria ikũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ĩno. Korwo ũrĩa wa kerĩ hinya na nĩwe deputy president William Ruto nĩ supportete na akaiga onake nĩ araunga mũkono tũgĩe na consensus na tũgĩe na non-contested referendum o ũndũ ũmwe na process ya BBI. Ndikuona no ngimutige na thutha. Na kwa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa na gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati nĩo matongoririe mĩhang'o ĩno makĩũria mũingĩ na atongoria Western kũnina ũthũ wa kĩũteti na kũnyitanĩra harĩ mĩhang'o ĩno amu gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria igũteithĩka na icigo njerũ iria ciendekithĩtio cia ũmbunge. Naomba viongozi wetu tuweke tofauti zetu kando. Oho ni maugĩte riboti ĩno ĩngĩkinyanĩra marĩ na ũhoti wa kũhũthĩra ũingĩ wao gwĩtetera harĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri na itĩ cia ũtongoria. Ikifika 2022 tukae mezani tuulize ni chetu kiko wapi. Bungoma ndio ngoma ya BBI ilianzia. Na hiyo nataka nimshukuru sana gavana wenu Wycliffe Wangamati for providing leadership. Munakumbuka mkutano wa kwanza ulikuwa hapa Bungoma, hapa Nzoia Sugar Company. Munakumbuka? Wangamati yaugĩte gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũngania wa thairi makĩria ma 200,000 iria matanyĩte kũheana kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Endelea kusukuma gurudumu la BBI hapa Bungoma County. And I want to ask every single leader that the benefits of BBI for us as the residents of Bungoma County outweigh the individual differences that we have as leaders of this county. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.